Arĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thoko ĩno. Thoko ĩno ĩrĩa ĩrakirwo tiratũkenia ũhoro wa ma. Tondũ ithuĩ maita maingĩ twandagĩria athii na mũndũ mwĩhetũkĩri akona hena nyanya akagũra. Tũroria ngavana witũ, nĩ tugĩte na tũkauga maingĩ no arĩa tũrera matirakinyia. Thoko tũcenjerie tũreherwo ona okorwo nĩ haha bara ha nguo. Andũ a nguo maikũrũkio kũrĩa thĩiniĩ na ithuĩ tũkorwo twĩ haha bara. Na thoko ũndũ wa mbere gwĩkĩrwo mĩtaratara. Wendagio okorwo nĩ arĩmi kũrehagwo na mĩthenya mĩna tondũ nĩ tũrate nyanya. Tondũ thoko ĩkoragwo ya o mũthenya o mũthenya. Gũtirĩ mũthenya mũrĩmi atangĩrehe nyanya. Ĩrehagwo mũthenya o mũthenya. Twĩ ta mburũka nĩ tũracina. Tũbangĩrwo ngavana witũ atũmenyerere, tũmenyanĩrĩre andũ nĩ kũmenyanĩrĩra. No thoko kũringana na kũrĩa makire nĩ gũkorwo kũraihu. Kũu gũtirĩ wĩra. Ona kabaha. Tondũ aho na oha mũrigo no gũikia ngari. Rĩu na kũu gũtirĩ bara. Atĩ bara atĩ no tũrĩa ũraumĩria mũrigo haha ngari ĩgakua mũrigo gũtirĩ bara. Ngari no yumire naumire nayo haha ũmĩtware nginya bara thĩiniĩ. Gĩra thoko thĩiniĩ. Aitũ, andũ nĩ maregire gũthama. Mathi na kũu. Mendaga gũikara haha. Tondũ haha hakoragwo hega gũkĩra kũu thĩiniĩ. Ithuĩ rĩu ithuĩ tũrenda gwakĩrwo thoko wa barabara. Handũ wa customer ciũka ikagũra nyanya. Thoko ĩyo nĩ njega na nĩ njake. No ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩku nginya wa customer. Makĩria ona ngari iria itũkuagĩra rĩ, ikoragwo na turaka. Koguo gũtirĩ ngari ĩngĩingĩra kũ. Koguo twathiĩ kũu, mĩrigo itũ ĩrĩbuthagĩra o kũ. O kũu. Na nĩkĩo tũraremwo nĩ thoko ĩyo. Na hafu ndĩrĩ na security. Koguo tũtingĩhota gũtũmĩra thoko ĩrĩkũ. Nĩ matũthondekere tondũ ona ithuĩ twa mathuri, matwethera ithuĩ twĩ hacũra na ithuĩ twĩ hacũragĩra. Tũreherwo bara tondũ nyanya ĩgũragwo nĩ kuonwo. Kĩgũragwo nĩ kuonwo, ndĩgũragwo atĩ nĩ mũndũ. Mũndũ angĩhetũkĩra haha amĩone nĩ agũraga. No atakũmenya ndangĩgũra. Koguo nĩ matũrehere bara-inĩ harĩa tũroneka. Thoko ti njũru, no kũrĩa twarĩtwo gũtirĩ thitima. Ithuĩ tũrĩ andũ ma biathara. No macokaga tũkarora security. Ũndũ wa kerĩ, bara ĩyo nĩ gĩko. Nĩmathondeke bara, nĩmekĩre bara rami. Ũyũ ti mũcaina wĩ haha, nĩmekĩre bara rami. Ĩno takĩrĩ bara, megũkũ, ĩno nĩ bara ya thirikari, no nakuu bado no megũtũthondekera, nĩmegũthondeka bara njega. No tũraiga atĩ ũndũ wa mbere nĩ security na bara njega. Na customer? Customer nĩ igũkinya. Ĩni, tũngĩthondekera maũndũ macio, twĩ sawa. No ũndũ ũrĩa gũkĩrĩ, thoko ĩyo ĩ kũnene mũno, na tarĩa twendie nyanya, marori matirakinya na kũu, tondũ namo makoragwo ma kwĩbitha. Rĩu matirendeka mono kũrĩa nĩmekwa nĩ CCTV nĩkĩo tũregaga kũthi nakũu. Rori na turaka. Nĩ tũngĩrabata kwendia nyanya citũ wega ta kũrĩa kĩtũ bakuĩ na rami. No rĩu ĩkũnene mũno kũndũ mabuti-inĩ na gũtĩ na security. Nĩkĩo twonete wega tũke tũikare aba barabara nĩgetha mũndũ akĩbĩtũka akagũra tũnyanya. Thoko ĩyo kũrĩa ĩrĩ, kĩndũ kĩgoragwo nĩ gũkĩona. Rĩu customer araramie na kwa thoko ĩyo kũrĩa ndangĩbota kũgũra nyanya tondũ ndaramĩona. Aba tũgoragwo tondũ customer nĩ ĩranga maikona kĩ? Nyanya thoko. Tũgũ thoko wana nĩ njega na nĩ njake wega. No kũrĩa nĩ kwa ĩkũnene. Ikombari. Tweethero bandũ at least customer ĩ bana arona kĩrĩa tũrendia. Tondũ ũndũ wa mbũri ndĩgoragwo ĩgĩce? ĩgĩcehwo. Rĩu kũra nĩ ta kwĩkwa tũhithe kũthitha nyanya. Mĩrigo ya tũrendia. Nĩ ta kũhitha twathi kũhitha. Ĩni. Rĩu tionaga agũri. Thoko ĩno ya makuta na barĩa ĩratwarirwo nĩ tũrarega kũthi tondũ ti njake bandũ bega. Thoko ĩno ĩkũraihu mũno na thogora nĩ maitho hao na kũbutia. Customer rĩ, no nginya mone kĩrĩa tũramenderia nĩgetha metĩkĩre kũgũra. Koguo tũrarega ũhoro wa thoko ĩyo tondũ ĩkũnene mũno, tũrenda thoko ĩkorwo bakuĩ na barabara. Na twamathurire nĩgetha matũteithie ithuĩ mahacũra bottom up. Tũkĩre. Rĩu na kũrĩa maratuikia nĩ mabuti-inĩ mũno, nĩ marima-inĩ mũno. Na ndaimagini kwanja niĩ ndainĩire nginya mũkumbwa. Rwĩmbo rwa bottom up wa Alice mama yao. Koguo nĩ oke matũteithie. Tũretwo thoko bandũ bega. Na nginya ngavana witũ erwo ũguo. Ĩni, tũtuĩke magũteithĩka no tigũikagio na kũrĩa ũguo nyanya ithũkagĩre na kũu. Na nyanya ĩtĩ mũthithu ĩtigĩkaga. Ĩni, nyanya ĩtigĩkaga ti mũcere. Ona korwo nĩ mũcere nĩ sawa. Koguo tũretwo bandũ bega rĩu. Matingĩũka, irathũka tũgate. Irathũka tũgate. Matingĩũka obviously tondũ rĩrĩ,
megothina ku mbere na magure nyanya kondo kwega ku itingigurika ngari itingetekera kuingira na mando mara matuguragira ma mirigo nigetha matwarirwa Nairobi matingetekera guthina ku thine muno tondoro ribetukagira ba makagura magakuirwa makathie.